Harĩ ũrandigĩte ira ĩ, Mwathani nĩaranjeheririe, arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ, nĩ mũthenya na maũndũ merũ. Kĩngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Rimũthe thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, gũkũ tũrĩ mwena wa Mwea Group Farm, handũ hetagwo Kĩamanyeki. Nĩkuo tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũcere. Ĩ gũkũ nĩ ũhoro wa mũcere wa basimati, picori, kuomboka, mĩthemba ĩrĩa yothe ũĩ. No mũcere to mũcere. Mũcere nĩ ũritũ waguo na mũcere nĩ production ĩgakorwo ĩ nyingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩma mũcere mũingĩ na ũkorwo ndũrĩ na ũritũ mwega, hau nĩho tũgũagĩra kĩgeranio. Na nĩkĩo Amiran Kenya matũreheire bataraitha ya Agromaster ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmenye we ũreharĩrĩria kũhanda mũcere, ũũhande na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha magetha maku makorwo marĩ maingĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũingĩre gũkũ tũtarĩrio nĩ Ngirĩthi, ũmwe wa arĩa makoragwo marũgamĩrĩire Amiran Kenya na gũkũ mwena wa Kirinyaga County. Tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, tũkũrĩma mũcere na njĩra ĩrĩkũ, nake mũrĩmi rĩ atũteithĩrĩrie atwĩre atĩrĩrĩ, onete ũgarũrũku ũrĩkũ kuma anjĩrĩrie kũhũthĩra bataraitha ya Agromaster. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũtiĩtindaga cai na karara, reke tũingĩre mũgũnda twambĩrĩrie ũrĩmi witũ wa mũcere wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ, reke tuganĩre hamwe atĩ twaririe atĩ ĩndũka njethe harĩ ũrandigĩte ira, na nĩ ũkũigua andũ aya makiuga nĩ ngũkwĩra marauga ũguo nĩkĩ. Halo, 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 halo. Halo, eh, Mũrĩega? Kwega biũ. Nĩkĩ mwarira na hinya ũguo? Nyoni. Mũtikĩgeithia eroreri kũrĩa mũciĩ mũmere nyoni iria cioka Nyoni nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Nĩguo. Rĩu aya othe wamona haha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrira mararira nyoni. Ĩĩ. Na nĩcio marahũra. Ĩĩ. Koguo rĩrĩa maigua mũkĩnegena matigacirie nĩkĩ? Ĩĩ. Tagambai rĩngĩ rĩa mũico. Aye. Ũkĩra we. Nĩ ũguo, nĩ ũguo. Haya rĩu reke ndĩmũrekererie mũrire na kũu tũcoke nawe tũtigwo nawe. Amba ũndĩe kĩhanya. Kwega biũ. Very good, kũhĩrĩrio haha ũguo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ah, ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri na ũtũnyite ũgeni na Ĩĩ. ũtwĩre gũkũ tũrĩ gwĩtagwo atĩa. Rehe ũyũ. Mĩgũnda ĩĩ no ngũringe naguo na ti kwenda Ĩĩ, tondũ na ndona nĩ nyoni no kũraka. ninge kĩmiti Ĩĩ. na ndikwenda gũkũringa Ĩĩ, nĩyo. nĩguo. Ehe. Wĩroreri wa Kĩamanyeki Yes. gĩcagi wĩ mwega. Yes. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Marioni Waithera wa Maina Nĩguo. na ndĩ mũikari wa gĩcagi gĩkĩ kĩanyu Ĩĩ. na ndĩ mũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa village ĩno itũ ya Kĩamanyeki. Very good. Kĩmiti nĩ woka ihinda rĩega hĩndĩ ĩrĩa tũgiĩtwo mũno nĩ nyoni. Nĩguo. Tondũ gũkũ no kugĩrĩria tũraugĩrĩria, ta rĩu andũ matemete nyoni kwĩna heho itithiaga kĩmiti. Nĩguo. Na tondũ itithiaga kũndũ gathiaga gagacoka gagacoka gagoka gakurumĩire thĩ, Ĩĩ. gagoka gagacurĩrĩra mũcere. Eh. Rĩu koguo nĩkĩo ũrona andũ marĩ aingĩ ũguo, Nĩguo. tondũ tũracihũra nginya ũgakahata ũguo gatangĩũkĩra harĩa karĩ. Rĩu rĩrĩa mwakinya nĩ kwĩharĩrĩria tondũ nĩ ndĩrona kwĩna padi iria ciĩna maĩ. Ĩĩ. Ta twĩre wĩharĩrĩria wanyu rĩrĩa mũreharĩria nĩgetha mũhande mũcere rĩ. Ĩĩ. Mwĩha we kwanja we Ĩĩ. wĩharagĩrĩria atĩa? Niĩ twĩharagĩrĩria wona twatema twĩheaga kĩndũ mweri ũmwe gũkahĩa hanini nĩ riũa tũgekĩra maĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ gũite tuta ndĩna tuta nĩgetha njũke hande hau kamũira gũkũ ũngĩ tũgethete tũke natuo twambĩrĩrie kũharĩrĩria. Nĩguo. Na tũkĩharagĩrĩria twaita tuta nĩ twĩkagĩra fertilizer ya Agromaster. Nĩguo. Nĩ tũitaga kanini kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa nursery ndĩgathũke. Nĩguo. Twĩna ĩngĩ twĩkagĩra nĩ ũndũ wa cumbĩ nĩgetha nursery ndĩgakorwo na cumbĩ tũkamĩkĩra. Hihi nĩ ataramu megũka mamũthimĩre padi ĩno marore tĩri ũcio wĩna ũrũrũ mũingĩ kana ũhana atĩa, nĩkĩ ũrabatara kuongererwo, kana hihi mũkũmenya atĩa nĩgetha mũkĩhote gwĩkĩra indo iria ciagĩrĩire? Ataramu nĩ mokaga gũkũ na magatũthimĩra. Nĩguo. Na matũthimĩra nĩ matwĩraga mũgũnda ũyũ waku ũkwenda fertilizer ĩigana ũna. Nĩguo. Tondũ ndũngĩũka mũgũnda ta ũyũ ũrĩme, nĩ ũgwĩkĩra fertilizer excess na mũcere waku nĩ ũkũboboka. Ehe. Na waboboka gũtirĩ kĩndũ kĩmiti tũgethaga. Nĩguo. Koguo no nginya wona wathimithia tĩri waku, ũke wĩrwo fertilizer ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩigana kiasi kĩigana ũna. Na kwanja kuma ndacemania na Amiran, niĩ nĩ ndakenire mũno tondũ tene twarĩmaga kiundutho. Nĩguo. Twathiaga tũkagũra fertilizer, tũkaigua fertilizer ĩna gũkũ, ona ĩngĩ nĩ ũraiguire ĩngĩ tũrendagĩrio ya bibi wa mbũri. Ĩĩ, njũru Nĩ tũrendeirio bibi. Ĩĩ. Na arĩa merekĩrire macokire kwĩrira. Ngĩmera marĩme na ĩno yakwa, amwe nĩ manjĩtĩkĩrire, na arĩa manjĩtĩkĩrire kĩmiti nĩ gũkena marakena. Nĩguo. Nĩ tondũ mũcere ũcio nĩ mũritũ. Na mũcere ũcio kĩmiti ngũnia ĩmwe wona wagetha wona wekĩra, wathiĩ gũthima kiro harĩa, Nĩguo. ĩrauma kiro 114, 115 nginya ona hĩndĩ ĩmwe ta rĩu kĩmera gĩthiru itatemete rĩu kĩu ndĩratemete nĩgetha njũke hande ũyũ, kwĩ mũtumia wanjitithirie thĩ agĩciria nĩ mahiga njĩkĩrĩte thĩinĩ. Tũgũcoka o harĩa tuta-inĩ nĩgetha tũrore thĩinĩ wa padi ĩno rĩ, noho nyonaga mũthondekaga kĩndũ gĩgwĩtwo natharĩ. Ta tũtarĩrie thĩinĩ wa natharĩ ĩno nĩ wĩra ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩrutwo nĩgetha kanatharĩ gaka kahote kũruta mbegũ njega cia gũkahanda? Natharĩ ĩyo twamĩthondeka nĩ tũthiaga kuo ona tũkoya nginya baibũ ya kũiganania, nĩ twĩkagĩra nginya mũhu nĩgetha ĩhore. Mũcere waku watua gũkũra waneneha rĩ, wamera rĩ, watua gũkũra rĩ, ũgakũrwo wĩ mũhoro na ndũgatuĩkĩre. Na hau hau niho ndĩrakwa tũkaga gwĩkĩrĩra fertilizer ya Agromaster kanini kũringana na nursery yaku ũrĩa ĩigana, tondũ ũngĩgĩkĩra mũhuko mũgima nursery-inĩ. Nĩ twarĩkia gũkorwo mũcere witũ nĩ wakũra harĩa thĩinĩ wa padi na nĩ wakinya rĩu nĩ kũũruta harĩa nĩgetha tũũtware mũgũnda. Hihi tũkũũ transplant kana tũkũũtwara atĩa na njĩra ĩrĩkũ mũgũnda na tũkũũhanda na njĩra ĩrĩkũ? No tũhande na mabuti na no tũhande na gwĩkĩra andũ makanyita ĩka ĩmwe twĩkagĩra andũ 14 makahanda kĩmũthenya. No wĩkĩre fertilizer ta ũmũthĩ ũhande ta rũciũ, na no ũhande na wĩkĩre. Thĩinĩ wa rĩrĩa tũrahanda nĩ twahandire na fertilizer ya Agromaster, na no njũrie ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ya mũico kana nĩ tũgeka top dressing ya mũcere ũkĩenderea gũkorwo ũgĩkũra? After 2 weeks mũndũ nĩ ũkaga ũgekĩra top dressing ya fertilizer ĩrĩa ĩrĩa ĩkagĩrwo, tũgoka tũgekĩra kũringana na mũgũnda ũrĩa size ya mũgũnda waku, akorwo nĩ ĩka yaku ĩmwe nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩkĩra kũringana na ũrĩa mũtaaramu waku arakwĩra wĩke, kũringana o harĩa hathimirwo cumbĩ. No tũgwete maũndũ maingĩ tũriganĩrwo kuga atĩrĩrĩ, kuma wambĩrĩrie kũhũthĩra Agromaster, hihi nĩkĩ ũngĩtĩĩra uge atĩ kuma nyanjie kũhũthĩra Agromaster maũndũ makwa kumania mahanaga ũũ na rĩu mahana ũũ? Hĩ, Kĩmiti, ona gũtirĩ na ngerekano. Mbere thĩinĩ ta rĩu mũgũnda ĩka ĩno ũrona haha, ĩka ici ũrona haha, nĩ ndagethaga thĩinĩ wa ĩka ici 5 ũrona haha, nĩ ndagethaga mũcere ũkona ĩka ĩmwe ĩraruta ngunia 8. Ĩta ndikwĩria nĩ njua kari ici, nĩ ndaruta ngunia 8. No kuma ndacemanirie na kambuni ĩno, niĩ no njĩre Ngai nĩ mwega tondũ andwarire moko-inĩ marĩa mega. Nĩ ngethaga thĩinĩ wa ĩka ndiagaga nyihĩtie mũno nĩ ngunia 20. Na nĩ thiaga nginya 29 kũringana na kĩmera. Ta rĩu obu haha nĩ njetereire wega biũ, nona kamũcere kau nĩ gaciaru biũ. Nĩ njetereire. Na ndinyihiria 25 thĩinĩ wa ĩka. Koguo ngera Ngai nĩ mwega nĩ tondũ na Ngai ateithie kambuni ĩyo ĩthiĩ na mbere. Na nĩ ngũria arĩmi wecangu magerie Agromaster na magerie kambuni ĩno nĩgetha mone ũrĩa ndĩramera kana nĩ ũhoro wa ma. Andũ nĩ marauga mũcere ũyũ nĩ umĩte ũrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ, mũcere wakwa thĩĩte ndũkoragwo nginya na broken nyingĩ na nĩkĩo ũraigua wĩna production. Na chicken ndũkoragwo. Chicken nĩ mũcere wona wathĩo kũrĩa gĩthĩi-inĩ wũkĩte rĩ, nĩ ũkinya gĩthĩi-inĩ gĩcungaga, nĩ gĩrutaga broken, ũngĩenda kũrutĩrwo broken tondũ kwĩna andũ mendete broken. Chicken nayo nĩ tũmĩendagia nĩ ũndũ wa ngũkũ, ona kũrugĩra ngui, kwĩna andũ magĩraga makarugĩra ngui, na twĩna twĩ order icio nĩ tũheagwo cia chicken, tondũ chicken yumaga na tũmahuti. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, nĩ twamba twaikĩria, nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu twaranĩrie na Amiran Kenya matwĩre ũhoro wa ũrĩa nona gĩkeno kĩrĩa kĩra mũtumia ũcio nĩ kuona mũcere wake ũrĩa wĩkĩrĩte na gũkorwo ahũthĩrĩte fertilizer ya Agromaster. Nĩ twaikĩria no nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.